roommate wake no ndiraigwa ni mwanaka wa miaka 29 na ni wega uguo no irari hari undu marekiri utarari mwega na ni wega rimwe kuga atiri mundu araiga ni arethwo gi siasa but politically speaking no wega kugaga uria kuri akorwo running mate waku ti wocio ritiga kuonia andu ati ni kuhurwo rahurwo gi siasa wa iguru arari na gathina ta kau na ndanarega ararehe ungi ona ungithi kwi muthomi wa njuki arari na gathina ta kau ndanarega ararehe ungi wanyita koguo mundu ni atige kuhana tari haro cia gi siasa mundu ni afuate procedure toguo twerwo ni mundu gwitwo mweshimiwa mutonya o handu ni hari ka mutaratara mundu ni afuate mutaratara no ndugakiuge ni gwethwo urethwo na gutire mundu uragwetha alright kinyia hau mweshimiwa gikamanegera tuko tukiingira thiini wa Mbaratha na tukiingira thiini wa Mbaratha gunegere baya Optiven Optiven maragwitira broti kule mwena wa Nanyuki kule mareta Great Oasis Gardens Nanyuki na giki nike ugiambiriria kwa oroya na kwa Right Honorable Raila Amolo Odinga endaga kuga no ni agwetire nguo cia mitumba na wa mbere undu uria munene ndoigire itigacoke kwihumbu oigire ni mekugia na second option moya thirikari ni tukugia na industry iria ciari tene tuona guku no tugikuragia no tukurie baba industry icio ni igucoka nigetha muguri wa nguo athi kugura akamenya keko no agure mutumba kana agure nguo ici njeru ciego mekoro manjie iganda ndoigire mitumba ndigacoke kugurwo ona hau oigire nguo icio ni cia andu akuri uriga ndukariganirwo mundu akua na nguo icio cie mwiri ti icio ciake cie nyumba koguo tiguo ami uguo andu marataura andu auda muno tu ni metereire meha magatunyita na njira njuru ona ni moigite iganda ni kuhingwo ithu tutiroiga iganda ihingwo turoigaga Mukenya agathi akagura nguo kuri ekwenda ni kuri cia mitumba na ni kuri cia factory no cia mitumba onacio no ikorwo na maundu mangi tu ni nguo cia guka mumenye ati kurari na murimu wa corona na murimu wa corona ndwari guku gwitu tukwite andu kurakwire andu 3,000 mabũrũri macio ma Ruraya kurakwire mamilioni makiria milioni 10 neo no mirimu ya nguo icio riu thirikari yoka tene gutiagura gutiari mutumba mundu nguo ciari njeru cia guku na wakeri ni nguthaitha aheshimia auda twima guku ndimakuwe na ngari ndimatware Gitengera na ndimatware Baba Ndogo wone nguo iria nyingi ithondekagwo cia export ciumaga guku tabonyitirire oro hau tuigue ni guka kuriwe na njira nguhi oroiga oguo kurerwo tiguo mweshimiwa thengio nderoreire manifesto yothe tondu no wega ukimenya andu atwacire na uria magibangite na tuti na thina noguo gicinia iga no wega twika kiheaga tikwenda andu mendete mutumba ni thina uria ukoragwo ku na ona tuti na thina noguo maraiga iganda no ni wega tukahe andu gitio gutira twikiraga nguo cia andu aku kuri gutwagira gitio ta andu araia a Kenya tondu ona ni ndana ciikira gicini na tikwenda twendete ni mathina maya makoragwo kuo no gure gicini to ithuĩ twe MCA mundu muthure ona kuri andu marararira guku gwitu Kenya na tikuriganirwo marariganirwo ni kuriagwo ni kwaga kuguo na mundu agithi kwi option iyo ya mutumba kana gwake tikwendendaga ni haria economy yake mukinyitie kuguo no korwo marekera mitumba na tukurehe iganda no wega gukimahe gitio ni kira ndironire thiini wa hau ni andu itugwirwo ati riu ati marekera nguo cia andu aria makuo marutwo gitio so na njira nguhi we uhoro wa kuroboya na kuregulate mitumba urona timoru what will happen ni kuri na plan ya ugiuka muthenya umwe uge ni wasifica out ciothe kuko andu me biacara-ini ultimately a plan season igukorwo njega na tumenye atiriri andu amakiuma hata riu inde ciothe thirikari iria ithikagiriria andu na nikio manifesto itu ni gakorwo utiganu na ya gicini tondu itu ni twambite guthikinya ku Gikomba ni twigete uhe mucemani tugwika wa economic forum ya Kiambu haria tukarehe kinya andu acio a Gikomba andu othe maoparitaga guku Nairobi othe moke matwire atiriri nima
no twende kukuria iganda citu no nginya tukona exit plan ya guface andu aya tondu ndungioka muthenya umwe uge atiri kuma rucio na ndiweka gicini megutura kana uririte na miakini ratura ku Gikomba ituko andu atutiko tukimenda no tutie twa maruta na njira iria direct ndigwenda gukuga ndio mareha miaki no wega tukimenye niguo tondu ndungioka rucine rumwe uge tondu roya thirikari ati kuma mweri 10 tondu gwiciria manifesto raigire yao tondu magi wa thirikari gutire mutumbo goka Kenya kana kuma no nginya weciria atiri sector nene yandikite almost 2 million people kurikana na research iria ikitwo na to Gikomba ni Kenya yothe kwendagio ni mani wakimenya ni tukweheria mutumba-ini this is the alternative sawa mucia ni thirikari ingioka njega ndike point yakwa na ithuĩ andũ a UD omothe ndirarora mathaa ithuĩ andũ a Kenya kwanza ndikiarĩtie ndagĩka ĩmwe na nĩ arĩa no ekere ndiraregulate mathaa tuthi gwĩka rĩu nao mũkanjĩra thigara kĩnja ndĩ mũcokete kũhatĩrĩria mũno mweciria tũrathiĩ gwĩka marĩu no wega ũkarora thaa yaku tũrathiĩ na nĩ economic forum ya Kiambu ayo gũkũ kĩrĩa Nairobi nĩtũkwenda gũthikĩrĩria andũ acio mũno sawa gatonye ngonjereria na kuga atĩrĩrĩ whether ni exit plan kana ni ndu o uguo Raila araugire tiga no kiugo arahuthirire gwikira nguo cia andu aku na tikuga ati kiimba kia rutwo nguo yarehwo Kenya nguo cia andu aku ni kuga atiriri ni ciahuthagirwo no ni athire no tutiwe ciumaga ku tutirahura andu acio a Gikomba na tuiguithanirie o mundu wira uria rutaga bururi-ini uyu ni wagiriire gukorwo kiheo gitio. Number 2 tuiguithanirie atiriri candidate eri wa Azimio na wa Kenya Kwanza gutiri utarenda kindu gitagwo manufacturing ithereme thiini wa bururi. Umuthi uyu ri tuhingaga mbembe itigoke kuma nja ya bururi niguo murimi wa Kenya one thoko ya mbembe na twambe tuiguithanirie uguo no cio ni mutaratara wa urimi. Murimi witagwo wa mbambari agaga thoko ni tondu wa ki kana iregaga kurimwo ni tondu wa ki ni tondu gutiri na market ya gutwara nyamu ici tondu ici inge ni ciokire bururi-ini. Tukiguithaniria atiriri angikorwo ni tuguthondeka mawira maingiri ha uhoro wa iganda ri no muhaka turore kiganda kiria kirarorwo haha ri whether ni Kenya Kwanza through mwario wa mundu gwitwo William Ruto na mwario gwitwo wa Raila Odinga ri ni kuga atiriri turoka guthondeka iganda inyuĩ mũratwĩra ni mawira mũrathondeka Raila nake arauga ni mawira tũrathondeka tũngĩthondeka atia hatari no thondeki wa indo iria cigucoka ciendio nja wa bururi irehere muruti wa wira kigina na irehere bururi kigina no cio niguo twitaga ukuria wa utonga wa bururi. Koguo kiria turarongoreria haha muno ri whether ni Kenya Kwanza kana ni Azimio ni kindu gitagwo manufacturing na manufacturing yoka no mwaka iri hutia mundu katuthie kwe mwezi mutonya nake agwete kiugo gia kwambiriria kuma hau nigetha tucoka riu tugie na njokanirio thengio muno gatonye hindi imwe twari na murata wakwa tukiuma guku tauni tugithie tukirugama haria Westlands twathiite kunyua kahua muri andu macemanagia muikare thi mwaranirie uguo tugicemania rume mugwanja hau tukiaria umwe wa rume acio akiheana kagerekano atuheire kega muno agitwira atiriri hindi imwe nie ndi gwakwa ri maisha maria mothe ndana ikara wega ndana korwo na gikeno na itari na stress ni hindi ria ndaikaranitie na mutumia wene no akihiuha kuga na mutumia ucio ni mami umwe witu hau turi acio mugwanja twatigana agithie gwake mucie agiciria acokere ngerekano o yo akuiguite hau mĩario-inĩ iyo agigita mutumia wake akimwira tareuka ngwire nyina wa Njoroge niui maisha maria mothe ndanatura hindi ria ndanaikara wega muno ni hindi ria ndanaikara na mutumia wene akiriganirwo ria mundu uria tukwaritie haria muthenya akugite akiriganirwo ria rikagiriria riu atambite gwithwa mutwe mutumia ambite kumuhura na kiria giothe onaga akuhi ikombe thani thaburia tuhiu iciko ndaigo uguo ndike gatonye ndaririkana ngerekano iyo tondu uguo niguo Raila Odinga arekire William Ruto ni agwetete uhoro wa mitumba
na akaheana plan njega muno yoria mitumba iguka ifacetwo out otoria gwe plan njega yoria matatu 14 seater ciguka cifacetwo out tuguka na bathi nene ni tuguka na bathi cia thirikari ni tuguka na transportation ya mugithi ati mundu wina matatu tikwirwo akerwo rucio ndukanarehe matatu yaku Nairobi ni kuona akona demand ya matatu cia 14 seater ni cia thiethe kugo inde Raila Odinga araririe horo wa mitumba ri ni arariganirwo uria William Ruto augite akirikiriria tondu William Ruto amiugire wega muno na akiuga imwe ya agenda inya cia thirikari ino itu ya Jubilee yari manufacturing na ni twaririe horo wa uria tuguthi na mbere na tuku improve manufacturing ni tukurehe mbegu njega cia cotton nigetha murimi uria wikuria kahota go produce quality cotton nigetha tuhote guthondeka iganda citu ni tukurirukia kwiguthira ndagika cia ni tukurirukia kiganda kia Rivertex kuria Eldoret ni tukurirukia kiganda kia Kisumu Cotton Mills ni tugwikana tuongerere uria Kikoteke ya kuria mwena wa Kitui ireka iriraruta nguo ciothe cia NYS na cia Masifo na cia Thigari na marathi na mbere na kuheo tenda icio ni thirikari tu ni tuguthi na mbere na kwaramia uria EPZ ireka Raila Odinga kiria arekire agigeria kwaria horo wa mitumba ni kuongerera rongereire maundu maige ariganirwo ni uria uhoro ucio wagirirwo ni kurikirira arariririo horo wa ati andu akuo uria makweheria mitumba magukisa arariganirwo ati thaici andu aria mararira mitumba ni ainge muno na mweshimiwa mutonya ri kaira iragwetire ndagika cigana oigire nguo na nä ndagä mwe kuga atä nguo ici nä cia andå akuo ndahätä na nä kuga roiga tå face out tå ke Kenya tå gä na mafactory maitå tarä u tondå inyuä nä mwahicaga matatå rä na nä njå rä ngä mwarä thukuru 14 matatå igä å ka rä ciakuaga andå 18 wenda å njä re andå acio mathiåkaga Nairobi no mokaga no nä hongereirwo opportunity må ndå å ngä agå re ngari ä twä rä a nä erwo ä kuage andå 14 ona Raila na njokere rita rä a gatatå ndanoiga mutumba ni muru no aroigire kuria ciumaga to ni kuri mundu utoi na riu ni aroiga ni tukugia factories na riu ni akugia ni mucamanio na andu acio a mitumba maheo priority ati twagia factories ya nguo nicio mariendagia ona riu thaici kwi nguo njeru cia Kenya ta riu guithondekagirwo EPZ ya Thiriba igathie gekirwo ni muthungu igoka guku no kona yandikitwo made in Kenya no ni nguru ni thirikari igena na mifango tugia roko industries tukagia na option tukagura nguo ici cia cithondekeirwo guku tondu gutire hindi thirikari ingikwira ndukanekere mutumba thirikari he maundu itangigwathira tiga ni andu aya maranyita uru ri no nao no eru ciaca-ini ruto nake no guageragia kuga no igaga kwanja igaga factory icio ciothe ni ngwenda mithako yo thako haha uigue oigite ni ciguthie ithuĩ tutiroiga mitumba ndigacoke guka ni option turahe Kenyans tariu uhuru ni erega kuga ati nguo cia thigari itigacoke kurehwo niguo na umuthi uyu cithondekagirwo guku no kiheano no ngerekano aheanaga tariu hari andu mararehaga iratu cia borithi guku matumite China muthigari maha centru ekinya ha odioni ndiro kaigua ni yagutha mundu tutiratu njega no indo cingithondekerwo Kenya ndu wa kuorite tugukuria bururi wa Kenya reke nyongere kaundu kanini mbeca ici uraigua Raila aroiga cirehagwo andu milioni 2 milioni 6 icio ni bilioni 12 mweri mwaka umwe ni makeria ma bilioni 144 ciriheagwo andu milioni 2 tambo njite hau nituguka hau ha social welfare tondu tuthikiririe miario ya deputy president igende na ya mitumba ndio mambo ya manufacturing ile mambo yote tunaagiza mambo ya viti tunaagisha nguo tunaagiza viatu tunaagiza tutasimamisha ndio hiyo nguo na viatu na all wood products iwe manufactured katika taifa letu la Kenya na vijana wa taifa letu la Kenya katika ile mpango ya kuzalisha mali tuweze kuondoa umaskini na tuajiri vijana wetu wote. Nyinyi mnanielewa jameni? Okay, maundu maigi maria edi okugwetete anga ma facing out. Edi na maigwa miari ino. Deputy President oiga
tutasimamisha reke guthake meri no oro rigi akondo na nyita yari ho watonyo no akono wa kiari ho ndari ho ona tari horo ucio ne twacokere editi ho toro uria wari ho tondo maundu mangi mari wina ri mood conference twacokeririe horo ucio reke gucokerera no ndire kukwira gatonye ina mutaratara wiki wa gucokerera meri no tiga gutwira mari wari ho mukenya ndari ho mukenya araigwa mari egire ndio mambo ya manufacturing, ile mambo yote tunaagiza, mambo ya viti tunaagisha, nguo tunaagiza, viatu tunaagiza, tutasimamisha. Ndio tugukinya hau meri iyo tutasimamisha riu maundu ma gutwira ediwari ho riu tunathi na mĩario ĩno ĩha yes watwira kwaria mundu wa azimio kwaria ungĩka wanini tu gatonye ni gũkwĩra tarĩ ndũrĩ ithuĩ mwena witũ na ithuĩ mĩario yake yakĩrwo na kwanjaria nguo na aria viatu na kĩ nĩma nĩ twĩtĩkire bũrũri ũyũ nĩ ũkoretwo na import nyingĩ na twĩtĩkire atĩrĩrĩ rĩrĩa twa import indo nyingĩ rĩ nĩ rĩba itũ tũmĩtwaraga kũrĩa kũngĩ tugakiuga atĩ rĩu yaririo twĩna matanya na gĩcirĩ imbĩte rĩ buru na nĩ oĩ bata ũrĩa ĩkoretwo yandĩkĩte andũ aingĩ na tũngĩkorwo indo ciothe nĩ kũ-import rĩ nĩ kuga tũraiga andũ aitũ nao nĩ mekwaga mawĩra ithuĩ kĩrĩa tũreka rĩ tũrawĩka smart rĩ na tukiheaga andũ acio ĩna njĩra njega gatonye smart nĩ kuga atĩa smart nĩ kuga atĩrĩrĩ no nginya ũhe andũ ĩndĩ ũgĩka ũndũ wothe no nginya andũ acio the prayers ũmahe time na makorwo merĩrĩ ngĩkwĩre uria guguthi na mbere Mheshimiwa he uria we ungienda umenye atiriri gato he uria we ungienda na he mĩario ĩrĩa ĩgwetetwo na nĩ ũtũraide o ta ũrĩa tũraria mĩario ya gwetwo Raila Odinga ndũrĩ kĩ wekĩra mĩario yaku twĩragia atĩrĩrĩ woni wakwa nĩ ũyũ woni wakwa na wa thirikari itũ ya Kenya kwanza no but tũragithi na mĩario thirikari yathagwo na rĩta kegwĩre tondũ ena experience nĩ njikirĩte na thirikari uga nĩ woni waku thirikari nĩ yathagwo na kĩndũ gĩtagwo manifesto na rĩrĩa muoya thirikari mũthia muga create kĩndũ gĩtagwo CIDP thirikari itũ o nĩguo kũruta wĩra mugacoka mukamenyithia na 1 year mugathondeka kĩndũ gĩtagwo annual development program ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩmũteithia gwathana mĩaka ĩyo koguo ithuĩ kĩrĩa tũraiga rĩ tũiga ũhoro wa manufacture rĩ angĩkorwo nĩ twarũgamia kũrehe indo ici kuma na nja no nginya tũmenye atĩrĩrĩ andũ aya maimportaga rĩ na tũkũmeka atĩa tondũ rĩrĩ nĩ tũĩ na nĩ wendi witũ gũkiriĩti wĩra rĩ no tũkiriĩti thĩinĩ wa manufacture na kũrĩa kũngĩ no mũkiriĩtire mwamba gũthondeka iganda cia kwanyu twacithondeka na ikĩrwo igua atĩrĩrĩ thĩinĩ wa manifesto na kĩrĩa gĩcini magwĩre kuga rĩ matinaiga nĩ mbeca cigana mekĩrĩte thĩinĩ wa manufacture ithuĩ nĩ tũgũka kinya tũmuonie ici nĩcio cigũthiĩ manufacture nĩcio cigũthiĩ gũkĩria iganda iria ciakuire ta River Tax ta iria ingĩ ciothe cikoretwo cikĩruta wĩra gũkũ because we have a plan na agenda na tũkahe andũ othe gĩtĩo kuga atĩrĩrĩ o uria wĩriga kuga gũtirĩ kũrũgamia gũkarange na gwa gũcamũrwo kũrũgamia nĩ kũrũgamia na ciothe nĩ mĩario ĩraima kanua-inĩ rĩmwe nĩ tũkinyaga handũ gatonye ngauga atĩrĩrĩ nĩ twambe ita Mbaratha twambe tũtige kuga Raila arauga Ruto arauga twambe twĩcirie atĩrĩrĩ manufacturing nĩ kĩ akorwo nĩ tũgwĩtĩkĩra gũthondeka mawĩra rĩ gatonye twari ũhoro wa ma ũyũ na nĩkĩo njugire kuma kĩambĩrĩria ũyũ nĩ aigĩte nĩ ekũrũgamia nĩ njĩra ya wara ndĩrakwĩrĩria nĩ wara nĩ njĩra ya wara hũthĩrĩte nake ũyũ arahũthĩra njĩra straight aragũtha harĩa ho ũyũ akagera njĩra ĩngĩ no nĩguo arauga in communication gutire gacira gaka na gaka kangi kurugamia ni kurugamia no twitikanĩrie ta Mbaratha atĩrĩrĩ whether ni William Ruto kana ni Raila Odinga akorwo bũrũri ũyũ ni ũgũthondeka mawĩra no mũhaka tũthiĩ manufacturing angĩkorwo ni gũkarĩ na manufacturing tũraigua ũhoro wa ũthondeki wa indo twĩrĩga kuona kiuga atĩrĩrĩ ngari iria irĩgathĩkanagĩrio gũkũ bũrũri-inĩ thirikari ĩrĩgũraga kuma kũu iragathĩkanĩrio nĩguo tũtige kũrehe ngari iria ngũrũ no muhaka tuthondeke iganda cia kugathĩkanĩria ngari gũkũ bũrũri-inĩ number 2 noguo tũrathondekire kibi cigakathĩkana itiroka rĩu atĩ ciroka atĩ kibi ci njerũ cikaima nja wa bũrũri iragathĩkanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kĩ nĩguo tũthondeke mawĩra koguo ona tũgĩtetagĩra mwaho witũ rĩ wĩra tũgathondeka rĩ sawa twendie kwa Mheshimiwa Mutonya na niĩ ndĩreciria mĩena ĩno yerĩ Azimio na mwena wa Kenya Kwanza kiugo kĩrĩa kĩhaha nĩ atĩ hihi hena bata wa kũrũmbũiya maũndũ megiĩ mĩtumba ndigwĩciria hena ciugo ici ingĩ ciothe no tũkararanĩrie but fundamentally
Gwicira iyo niyo message. Anyway. Aya katoe tutikwe mheshimiwa editwe mheshimiwa Mutonya. Thina uria we no ratunya mundu wa mwaho wanyu kanya ga kwaria. Actually ithuothe nĩ tũraiguithania tũroranĩrwo tu ha procedure ya nĩ atĩa tũgũ face out maundu megie mitumba thini wa bururi uyu no process ino na ti hende ya mundu gwitwa Gatonye. Process ino yajirio ni mundu gwitwa Henry Rotich mwaka wa 2018 ende mabũrũri mothe ma East African Community, Kenya, Uganda, Tanzania maiguithanirie ati ma minister mothe ma finance magithi kutariria budget ciao ma make sure ni mongerera import duty nene thini wa nguo cia mitumba iria cirauma nanja nigetha tuhe kanya nguo iria cigukorwo cigithondekerwo thini wa bururi uyu kanya gukorwo cikingira market-ini cina bei ethi o tore twagwithirie uhoro wa nduthi hindi ya Kibaki nigetha andu aria aingi mangienda gukorwo na makingira sector-ini yo kui ya mwena wa boda mone kanya ga kuona indo icio na bei nini. Kiria Rotich ekire hindi yo mwaka wa 2018 hindi ya minister maria mangi mothe ma Uganda na Tanzania mathire magikira import duty nene nigetha indo ici citige gukorwo ci so affordable tondu kiria kirarehe thina ni ati mitumba riu ina raithi ukira nguo iria uragura almost dumping. Exactly nita kudampu uguo riu mundu gwitwo Rotich kiriekire handu ha guthie kuongerera uria mabũrũri maya mangi maiguithanirie ma East African Community we ni kunyihia anyihirie already nguo icio cigioka cikigea raithi ati umuthi uyu ni uguthie ugure thogithi ciringi 10 ciringi 20 na yumite na nja import ya mutumba na hau niho uhoro uyu riu wokire riu gugituika ati market itu ni ya floodwo ni nguo cia mitumba ati ona IPZ kirutaga nguo njega na thaka ungigura ati nguo 200 na 300 ugakora ati version ya nguo iyo urenderio 200 300 ni ukimiona na ciringi 30 ciringi 40 koguo kiria turaiguithaniria ni atiriri Gatonye ni twambe wa mbere twambe tu empower murimi uria uraruta cotton uria urahanda cotton iyo wa keri ni twara miganda citu ici ya Rivertex na ciekuo Kisumu Cotton Mills ekuo Kikoteke ya Kitui ekuo EPZ Athi River ciekuo icio ciothe tuci empower nigetha twaciaramia na twacikirira mbeca ri ciote gutu producera nguo na bei ya raithi ati ndathie duka ngona karia ni kawanga na karoma ciringi 100 ni affordable neno enge ni mutumba ni gunyarite na ni urakimenya mutumba ithothe ni tukiwe kuria mitumba kiumaga na nguo iri irauma igana heno njeru koguo ni ndita mu Kenya ni nguona option yakwa ni kugura ino ni au eko ugukora atiriri Gatonye andu ayo othe mara import mitumba uririkane kwaja ithu twitage kuyu we are an entrepreneur entrepreneurial community tugatiga kugura nguo iria cia mitumba tugiuka kwendia twajie kugura ici cia Rivertex na Kikotek na Kisumu Cotton Mills na EPZ nigetha twendie tondu nicio cirathie na nicio cina demand nigetha tuhote gusupply ndekania na view na tukirekia ta direct yotonye twamirikio ya mitumba undu uria wiho na undu uria ureyumiria ni ati miaho yeri iraria o undu umwe wigie mitumba ithu ngetwenda kine plan njega tondu twiga kinyo wa manufacturing wa thitima ni kinyo tukurora nigo mundu a manufacture guku mheshimiwa ni tutige siasa Gatonye akire MCA right now ndabe athia thondeke konya thuna akikuga ni ngathuika MCA ogekera iratu inya ino kwatu ya kugekera atobange mundu amba gwika atiriri gikama mundu amba guthondeka debate ni yacondo debate ino twari wiro in as much as twi Mbaratha na maundu maya mangi mothe ri gutiri handu wiritwo ati tugeka mutaratara ohana ou kiria turabatara na mundu witagwo Mutonya ni atari kuingiria siasa mundu gwitwo edi undu uria wiho ni ati mwakotetere mwahu mwakotetere mwahu ni ati atiri plan yo uramwaririe mathaa matatu wendo miui mheshimiwa wetu mutongoria ndio economic forum kiri ukikwira atiri Gatonye ati ni mutaratara uyu no mundu wothe akiheria agiface kindu out ona tugiface turia twetagwo face me ewe tutiirigaine tukiheria tukari tuuri tweheririe ni tuo tweheririe to ni twaitukwo ni mahinda riu na process iri whether ni Kenya kwanza kana ni azimi ndungioka wirite andu ndaiga kuma muthi mutikarehe kina no mwaka gukorwo na mutaratara ikari ni cia mutaratara ya kaunti ya mutaratara kama urariganirwo
aya maingira thirikari ni Jubilee Ruto he kaundu emenyeretie tumetenga kinya laptop tumetenga iwanja kai gutenga guku kwanyu muragucenjirie gungi ndungi mungiratuonire uria murenda muhetwo kanya ni thirikari ya Uhuru mweke uria mukwetaga muruguragia barabara ya Jubilee government na ciothe ti cianyu ni my government riu ndikuona ndiona ta mungete kinya 2037 mumenye uria gwathana guo ndenda guteka mweshimwe ndenda tondie kaundu kage ka manifesto tonege kuwetu ni mweshimwe wa gicini mubango wa thairi na tondu kindu kimwe kiyubiye thini wa manifesto ya Raila Odinga ni horo wa thairi na families atiria ciethe ni riheagwo mbeca ngiri na thatu andu angi maroiga mibango eno yothe Raila era ni ire ya thairi ti achievable. Do you think it is? Ni rugo mureke njari itari mwahoine ngorwo ngiari ta mundu wa wikaga mathabu kana economy ndathurwe twathire nyamu citagwo nitwatwaragwo nyamu nyingi cia guthomithia mathabu koguo ndina experience nyinyi ingikira gicini hanini ya murutira wa wira kuringana na uria budget ciekagwo gicini athikiriri athome kaundu economy tutari mwahoine na riu tumenye twari uhoro wa national issue eti uhoro wa Nyathunda kana wa Kiambu twari uhoro wa national issue no tuge atiriri tunakorwo na manifesto nyingi ta ino ya muthuri mugathe ya Raila Odinga ni manifesto yake ya gatano kwa runchi ndeci ino niyo ya gatano ara runchire no ndari akithio na emwe wira ni kiaritie kama hekiru tuga realistic project kana program ungirutithia wira tungiongerera family ici ciguka 2 million kurigana na uria ndaigure manifesto na ndio ka gicinia githori akirugamagira oguo ni ri mahega 6000 per month ile cigo translate to 144 billion per year. Ugira deficit itu ya besa. Tugituika ni tukuwa besa na kwa munyaka from mwaka wa 2015 ugu nigoretwo program ya cash transfer. Kugo no ndimure mathina maria makoragwo kuo. Ugituika ni twegera 144 billion ati ni ciumaga exchequer cigathi kuri andu na ciracocokerera ucio ni kindu tungiwa unrealistic ti undu ungihoteka kwa ihinda riri tukimenyaga Raila Odinga agoka na budget iria irahitukirio mwaka uyu ya 3.1 trillion ugiga program budget iria irahitukirio already kwira program cibangeirwo na ni ndarora ati handu ndionio 144 billion citwikite no makorwo ni magoka make supplementary budget matwike ni mekuongera mbeca ici na tungihatuika ni tuku identify million family million igiri ni gukorwo wira munene muno tondu no tugia atiriri na ni ndamenyeira ni kwa na debate ya kuongera series itu thini wa kuria na 10 trillion na ndio kana gicini ya rugumagira oro ucio na thini wa no irahitukire no wega ni irahitukire ndi aitigire yakirehwo ni mubunge wa Kibibiri ugwitwo Kibunya koguo no tugire atiriri angiko tukwaki na budget iria tukoragwo nayo Kenya iria ikoragwo at 3.1 trillion iria ina deficit tondu andu ake yara ni marariri maiga mbeca iria mangigeria kuya pio ni 1.6 trillion umenye tha ici taru ni nyumite county twina exchequer ya mwiso irigite February niki tondu thirikari tudihotete kuri ici mbeca icio angiko iria ciku cia guka county stiokete na ni kuigwa mucemanio kwa magavana makiwa at least mariririsirwo mbeca na matiareka kuririsirwo tondu cio cikaguka ni tondu thirikari ikendekie tondu ni point igakinya muci thini uhotekeku wa mbeca ici kuheaga 2 million family 6000 per year iko ikioro kioneki ya kwirirwo gitangihotekeka okorwo tukiruta wira na budget ya Kenya sawa ndakuigwa mheshimiwa gisi Dikinya june ngwenda uthikiririe wega muno milioni igiri family milioni igiri maita o mundu na ngiri 6 ni bilioni 12 mweri umwe mwaka umwe ni kindu bilioni 144 Ruto abe atuire kuria aroigire marionaga bilioni 100 manengere bottom up manengere mama boga anengerwo bilioni 100 mwaka umwe bilioni ici 12 mweri umwe ri cirikoragwo ci economy-ini cia guthiurukia ati mama bogo ucio mundu ucio aheo mukuru wa miaka 70 anengerwo ngiri 6 ni cia kugura cukari ni cia kugura mboga cirio kuni ithiuruka gutiri kundu irithiaga na itirongererwo budget-ini ni aici aya maiyite mbeca nyingi uguo icio nicio turoya aya makamaga
makagereria iria nyunjuri au ni ho turenda tukora turore ndeke mundu prove to ni yite sure niona ndira gweta mundu ni ndigweta mundu yite waigana ciyagwo mbeca ni ona ciyagwo president na we mwene bururi ri muthamaki ri akiugire maiyaga igire kuyagwo igire o muthenya one icio nicio karua maroiga twikire ruthingo kugereria iria na hau nyunjuri ukamage ukarehe rite mwe na mbere inyokenderia na hau thutha mbeca icio cia wici nicio Raila aroiga ni njui kuria ciyagirwo na handu haciwo nicio tuguthondeka bururi nacio family ici milioni 2 irehagwo bilioni 12 mweri umwe na ni kaundu achievable tondu mwena uyu ungi wa Kinyanjui Kinyanjui aroiga ati ni arithiaga wodi yake ati buraide kwira andu mareraini amarehere mbeca gutire kindu ta kiu okoro ti mbeca ukumatwarira mundu wina nduthi thutha wa mieri 6 ukamutwarira nduthi ingi mbeca ici Kinyanjui ngukwira ciigo na ti kwanjia turanjia cash transfer at the moment ina ngiri ithuĩ nĩ gũtop up tũratop up tuongerere ngiri 4 sawa tuigue mheshimiwa Mutonya ndereti ĩno ya Azimio na ũrĩa maratuheire ũhoro wa ngiri 6 ni haro ya economic it's an economic battle he hindi turaragia ũhoro wa bottom up mwena wa witũ wa Kenya Kwanza na irada guthi na mbere na ũhoro wa top down economic ugitwa kurora uhoro wa kuruta ngiri 6 kuma hari iguru na gicini ni atariria wega muno na ndikwenda kumufinga tondu uga niguo ni bilioni 12 bilioni 144 every year cia kwiraga andu ikaraga imicie ni turi mutumagira mbia ndika marenda gutumaga na M-Pesa kana mukagiraga bengi na ni ahutia wega tondu ni MCA ni oĩ thina uria wina andu itu akuru kuhitukira mubango wa cash transfer na thina uria ukoragwo ho andu aya makitua ku access mbeca ici bilioni 144 gatonye tareke ngwire uria cingika thini wa hustlers wa hustlers fund ira turenda kwanjiriria ino ya bilioni 100 ino ya milioni 100 per constituency per year uguo ni kuga hari constituency ciothe 290 turi huthagira bilioni 29 almost 6 times less ya iria sirenda guhuthirwo ni Azimio maheage andu maikarage micii ati metagirire ciringi 6,000 cia guthii uheo wajie biashara yaku kana ukirie biashara yaku kindu sustainable kindu rithiaga ukaendia matumbi ukona igana riaku ukainuka ugathii marigiti ukagura thukuma ukagura mboga ugathii kwanyu muci ugacikuja cia 10 ugacitwa cia gibao uguo ukona faita mwisho wa muthenya affordable credit na low interest rate bilioni 29 BAC ingi ciratigara no cirute wira munene muno wa kurirukia iganda ici turari uhoro wacio na cithi na mbere na kuhe andu aitu mawira no ti gutua andu zombies ati maikarage micii matuikage ati wira wonu wa gwetera ni andu a miaka 70 how else maraigire ni andu aria andu ya miaka 70 guthi na iguru andu acio akuru ri mena mubango mwega muno na ni mungenagia tareke ngwire undu mwega tonya Azimio ekaga mwega muno na nyendeire Raila Odinga ni mwendeire gukorwo ni ekagirira maundu megie devolution muno na thini wa maundu mamwe ma devolution mugite ati o county make sure ni yajia fund itagwo ya biashara nigetha matigirire andu kuria mashinani ni mona mbeca cia ngombo na njira huthu mahetwo ni thirikari no ti toria turona kahinda-ini gaka ka mbeca nyingi cia ngombo gwituika cirakombo kuma mabengi-ini ni thirikari na koguo ni maundu maria twagirwo ni gukorwo na motha ici gatonye ni gwikira uria tugucokia mbeca mihuko-ini ya andu no ti na njira ya kwira andu ati ni tukumuregera mbeca ici riu tariu cash transfer program ni ikaraga mieri 3 mieri 4 mieri 5 ri andu acio maikikana ikara mieri 3 mieri 4 matari mona kindu na matondu matigithiaga mawira tondu makirwo maikare miciiri marikaga atia maririaga ki marinyuaga ki tugukorwo na andu maikarite micii very lazy na twangijie kuongerera ginya insecurity tondu ru mundu uyu na etereire bia mucii na ndaragiciona ri no athire gugweterera bara kuregeka gatonya thirikari iria iteciragia mundu mukia ni thirikari itari ya bata na mundu ucio na njogikorwo bilioni 150 ni ironeka thiini wa budget ya Kenya Kwanza bilioni 144 no cioneke thiini wa thirikari ya Azimio koguo tutikarehe doubt ati mbeca ni kuri whether ici iraimaku kana iraimaku ciumaga thirikari-ini tungithii kuringana na uria mutongoria wa bururi aratwira ri twerwo ciuraga 2 o muthenya
you multiply 2 times 5 tukiuga gutiuraga Saturday na Sunday times 5 ni 10 you multiply times 4 ni 40 o mweri you multiply times 12 o njira icio ni mbeca cigana ni ikirite iria turaririria ha makiria ma bilioni matano no wanyita ni ikirite iria turaririria ha koguo ungithie thiini wa mutaratara wa kioneki gia Vision 2030 he mitaratara yokite twambe tu deal na maundu megie kuhurana na nyitwo wega ha maundu macio mahana tari ni kwaga kumenya ni wambe tuthomithie andu tuthie infrastructure ni hari na kirathi kingi haria twerekeire gitagwo social welfare kiria baba riu arorete gitagwo social welfare no ri yanjiriirio ni thirikari ino ikuo iria ni tukiuga ni ya Uhuru na mundu gugwitwo William Ruto na undu wa kutwarira mbeca andu akuru na aria mari na mawathe no riu nake baba kaiga atiriri kuria ngia hinyiririku tutiraiga ati mutonya ndari ruta wira kana yo 6,000 tondu ndari wira kana gikama ndari ruta ndari koragwo wira akane yo 6,000 kwina family ingi hinyiririku na karwara ugire atiriri akorwo mundu ucio ni atuika empowered kana family yao ni kwagia na gicui kihureri ona ciori ikawithdraw koguo mbeca ici ni cia kindu gitagwo social welfare kurora family iria ni guthairira tondu family iria ithiri tungimiukiria atia tugiukiria gitonga giki kiraheo mbeca githigi kahurithanie maita ri yuri utangihota haria ri tungiamba kumwarahura atia ahote gwiciria wega iguru rigi kwonjorithia mbeca undu uria wihuri atiriri gatonye turarora mundu uria mukia agirift atia ajiririe kuona atiriri anga no nyanjiririe kwendia nyeni anga no nyanjiririe gwiko tondu ngikora uria kwa ugatuzi wa kuongerera atiriri o thirikari yo ya ugatuzi ya Azimio raiga atiriri inywe magavana murugurie kigina gia kwarahura onjoria kwanyu tondu ni mundu wa Azimio wa mundu wa Azimio ithuothe turiake tukiarie urekanirie ndakuongerera atiriri mbeca ici 6,000 ri to muhaka ikorwo cash transfer nikio kwari indo ta huduma namba mbeca icio andu acio mariheagwo andu acio akuru ri cigekirwo kadi-ini ya huduma namba tu ni ya service hari athii ongoro ni thibitari akaruta ngadi iriku tuina mbeca ongoro ni kindu athi kugura ta mutu supermarket ri igathi karengu tutiroiga ati ni cash flow ati mundu akoragwo na 6,000 kazi tari ungithie ruraya ri ruraya ni kuri senior citizen makoragwo na kadi ya kuhaica bathi kuhaica mugithi guthie thibitari ni Kenya rathi na mbere kinyanju ni tweherera mbeca tondu yakurie cucu wanyu rio mpesa tuni uria bururi urathi na mbere ngenda kugatire na gitio kinene muno tondu no nyende kuga mwaho itu haria twarambeire oroini wa jamii na njire gikama na yo thirikari henagia andu ati thirikari njega tuge atiriri twaiga thirikari tatiaga thini ti thirikari njega thaisi turahe andu 240,000 household ithu tukaiga Kenya kwanza andu aya no tuguthi na mbere kumateithia na mbeca icio no utigani wa tugwika andu a thirikari makiriho misara yao mbeca ciao cikoragwo nacio niho cirarihanirio by the way ona ni umariheana ni twaheana aya na ri othe marakinyirie miaka 70 tondu miaka 3 no ngwire tondu gikoretwo mutaratara-ini andu othe maciarirwo 1948 49 so tareke jurie ke mheshimiwa Eddie yes so na beno nyu muraiga iyo niyo ewikarira oro twagithii kuoyo taru ri tondu riu ri ni mukuongerera confusion iria igukuri reke tuge atiriri mbeca ni mukuongerera cio ndukeke ndikie confusion iria iroka haha ri na ikio rona kwenda githagathago kingiri maundu ma mothe mambitio ni Uhuru wa Muigai wa Kenyatta na Ruto no riu ria guokire ageni ri mati ma understand concept itu na nikio igwa matukani tugicoka tukwambia nawe mheshimiwa tune arogama ni guka hari we thaitha tune mheshimiwa thaitha tune arogama tukwambia nawe twacoka na he kiuria kirorio mheshimiwa Mutonya ni muthikiriria roiga mheshimiwa Mutonya ni wahitia ti kuga andu aria mari athini ni ithayo andu acio ti kuga ati uguo waiga ati marikaraga uguo meterere mbeca muthini ndathinite ni guthaya
na tikuga ati mundu ucio no aheo wira arege kuruta na njira nguhi waiga ati andu aya maraheo mbeca oro uguo ni tondu wa guikara oro uguo mutaratara uyu ni wa after mutaratara uyu ni wa thini angikorwo ni muthini no sawa tugucokia mau mothe baadaye thutha wa kada kuga thutha githurano thutha wa maũndũ ma thaa ithatũ na no tũgwĩka